Tũrũgamĩte ithuothe tũkuga wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai we mwene hinya wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Painia Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai thĩ mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, ũiguano wa andũ arĩa atheru, kuoherwo kwa mehia, tagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Araikara na ngoro yaku. nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha, Kristo tũiguĩre tha, Mwathani tũiguĩre tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana, na tũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Mwathani onania tha citũ kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, Tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 11 thutha wa ũtatũ. Ngai we wonanagia makĩria hinya waku ũtangĩkĩrĩka, ũkĩiguanĩra. We wonanagia hinya waku ũtangĩkĩrĩka, ũkĩiguanagĩra tha na ũkĩigua. Ngai we wonanagia makĩria hinya waku ũtangĩkĩrĩka, ũkĩiguanagĩra tha na ũkĩigua kĩeha nĩ ũndũ wa mathĩna ma andũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe wega waku wa kũigana, nĩgetha ithuĩ tũgĩthiĩ na mĩthiĩre yerekanĩire na maathani maku, tũhingĩrio ciĩranĩro ciaku njega, na tũgaĩrwo ũtonga waku wa igũrũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai, we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, na ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wĩ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Haha twakinya nĩ tũkũigua praise and worship, mũtũhe worship choruses nĩguo tũgĩe na united prayers. Coke Mama Lilian nĩ ũgũtũhingĩra mahoya macio. Ngamai na igũrũ.
worship cia gũthathaiya nĩgetha tũtwarwo mbere-inĩ ya Ngai nĩ mũndũ gwĩtwo Lilian. Ũkai haha mbere nĩgetha tũgĩe na gũthathaiya Ngai wega. Makegagia muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ Nĩkago magegania andũ ndĩhagia onake ndĩrĩenda gũgũtũkia hanane nawe Mararia Ngai thĩ tunatwĩka wĩka iria tahota gũba mwĩhokeku nawe mũthingu rũcinĩ rwega Jehova Ngai kũrũkana njĩra mwanya Mwathani wĩgocithie kũrĩa andũ aku thĩ witũ wa igũrũ aregana na mbegũ ciothe ihũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ciara in the name of Jesus Christ o Ngai aregana na mĩbango yothe ya nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũgona ĩkĩra kĩambararia na kũrwe Jehova iyũrĩtwo nĩ tha na gũthaitha rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumagio mũrĩithi mũnene Ngai agĩtaũthaitha ũtaware katika jina lako Jehova Mwathani ndaitĩrĩra Ngai tha witũ arĩa mena mĩthigia ũrĩ Ngai yũciabara ciothe ciarest in the name of the Lord mĩguĩ yothe ndambe arest in the name of Jesus ndagũthaitha rĩĩtwa rĩaku rĩambaragio na rĩtĩagwo Jehova waku mũtheru areteithia kũrĩ andũ aku Baba ndaregana Ngai tha witũ na gĩturwa gĩa thũ Jehova ndagĩũkĩra ndaregana nakĩo Jehova in the name of Jesus Christ o Father gũthaitha we wĩkaiyũrĩ ũtahotagwo wĩ mũrĩithi mũnene Jehova nathima andũ aku monganĩte Baba nĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ wa muoyo Ngai mwegagĩra maũndũ Baba na Jehova Ngai ikũrũkĩra andũ aku Mwathani ngũmarathime na hinya waku wa igũrũ ndarega na hinya wothe wa ndwere in the name of Jesus Ngai nauga gothe Ngai mũhota thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ irohuka Baba nakwaraugwo thutha witũ Mwathani thangate na mbere Jesũ mwega katika jina la Yesu hallelujah Baba we worship you thank you Mwathani twagũthaitha na Mwathani wararamia andũ aku Ngai ndarega na mĩbango mĩaganĩtho in the name of Jesus hallelujah Father worship you Lord Almighty give glory and honor to Jehovah amori metana bara Mwathani ũrĩa gwetegana ũraira tũria Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ hallelujah ribakando ngomi Mwathani Jehova ngakũngũĩ Mwathani na ũndũ kwaraganu Ngai wa Israeli zoicithare Mwathani teithia cia Ngai na Ngai mwega tũrĩa wacagwo Baba oi maithori na maingĩ Baba aratũitĩra wĩra ũcio Ngai no twagũthaitha atĩrĩrĩ ũhotani watũrutĩra naguo Jehova rabakandoro bobosaya oria bakandoro boshika oria bakandoro bosaya rikanda bakandoro bobokanta kuri basikara makandoro bosheria asante Jehova ribaseria wewe ndiye Mungu wetu wa pekee Baba wetwara mbere-inĩ ya Ngai ũmwĩra nĩagereire kũgocwo na gũkumio wetwara mbere-inĩ ya Ngai ũmwĩra akũhe marĩa ũbataire wetwara mbere-inĩ ya Ngai ũmwĩra nĩagereire kũgocwo Father ribakando riabashikara mazeria kuri makandoro bobozaya rikandoro boshikiri makanta rimakandoro bozakara mazaya hori makandoro bozeriari ririkindiri bikantoro bozaya kuri makandoro boboshika rikindiri bazikara makanto rumukandiri makandoro bobozaya rizikiri makantoro bozika rikandoro bokandoro bobozaya arira kandoe ririkindiri rakaya arira kandoro rozaya
Hori makandorobosika. Hori ramakandorobosai. Hori akandorobosai. Hori makandorobosai. Hori kandorobosika. Hori makandorobosini bakanta. Rikandiri basai rikando. Hori arakandorobosai. Hori rakai. Hora makando. Hori zikiria. Hari rakai razika. Kuri makai rakuta. Kuri mashikari makando. Ribikintiri misaya. Hori aekaira zaida. Hari airiki riziki. Kuni mikindi. Rizikiri makai. Razikiri masaya. Hori amashika baba. Asante Jehova ria zaida. Asante ribakandorobosika. Asante kwa ushindi wako Bwana. Asante kwa kila mmoja wetu Baba. Ushindi Baba. Ushindi Jehova. O neema yako Bwana iwe juu ya watu wako katika jina la Yesu. Umevunja vyote Jehova. Tawala watu wako Baba. Tawala watu wako Jehova. Neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu. Asante mfalme wa rehema. Wagereire, wagereire, oh wagereire, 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 Yesu. Wagereire, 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 wagereire. Tuoka mbere yaku Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rũcinĩ rwega twĩnyihĩtie mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha tũgĩgũcokeria ngatho mũthamaki nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo wĩ mwega, wĩ mũtugi, wĩ mwĩhokeku na wĩ na tha nyingĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Wiki ĩyo yothe Mwathani nĩ ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra, ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba na gwa gũikara. Ithe witũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũroya oro ũguo. Tũka rũcinĩ rwega gũgũcokeria ngatho, tũka gũkwĩra nĩ wega, tũka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Tũgathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha rũcinĩ rwega. Mahaya mothe twahoya Mwathani, o mũndũ rita rĩake Mwathani na collectively Mwathani twamarehe mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha. Atĩ nĩ ũgũcemania na mabataro maitũ Ngai. Atĩ nĩ ũgũcemania na maũndũ maitũ mothe Mwathani. Makĩria tũkarehe bamĩrĩ citũ mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha mũthamaki mwega. Ririkana athuri na atumia, ririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi Mwathani. Makĩria mahinda ma ciana citũ icokete macukuru Mwathani. Tũmanengerete nete moko-inĩ maku Ngai, tondũ we nĩwe kũmamenyerera, ũmamenyerera na ũmagitĩre na ũmahithe harĩa thũ ĩtangĩmona. Na twarehe maũndũ maitũ mothe mbere yaku Ngai, tũkĩmenya tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ nawe, tondũ ithe witũ we nĩwe wĩna hinya na ũhoti igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani. We commit and surrender everything into your mighty hand. Thengio Ngai nĩ tondũ we wĩ mũnene, we wĩ mũtugi, we wĩ mũigua tha, we nĩ ũtwendete, we nĩ ũtũrũmbũyagia, we nĩ ũtwĩkaga maũndũ manene Mwathani. Makĩria mothe ũgatũhe kĩheo kĩa muoyo rũcinĩ rũrũ rwega, ona ũgatũhe herothi njega mũthamaki mwega. Twacokia ngatho na twauga nĩ wega mũthamaki mwega. Tũkwenda kũririkana kanitha waku ũtambĩte thĩ yothe Mwathani. Ithe witũ tũkĩrehe ndungata ciaku mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha mũthamaki mwega. Arĩa ũitĩrĩirie maguta mũthamaki mwega nĩguo matongorie makanitha mothe. Tukarehe othe Mwathani, tukarehe Archbishop witũ Mwathani Ole Sepiti mũthamaki mwega na family yake, agĩtungata kanitha ũyũ witũ wa Anglikana mũthamaki mwega. Mũheage hinya na ũhoti ũrĩa umaga kũrĩ we Mwathani, ona wisdom ĩrĩa yumaga kũrĩ we mũthamaki mwega. Ririkana ona our Bishop Charles, Right Reverend Charles Muturi Mwathani na family yake, onake ũmwĩkage wega Mwathani, na ũthiĩ na mbere na kũmũtuga na ũtugi waku wa magegania. Ririkana kanitha ũyũ witũ wa St Mary Thĩndĩgwa mũthamaki mwega, kanitha ũrĩa watũheire Mwathani, tũkage gũgũcokeria ngatho, tũkage gũkũmatha, tũkage kũrathimwo Mwathani, na tithano nĩ tũrathimaga mũthamaki mwega na tũkona wega waku na ũtugi waku na tha ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Ririkana mũtungatĩri witũ Area Dean Jennifer mũthamaki mwega
na mũthuri wake na ciana ciake Mwathani. Thiĩ na mbere na kũmuongerera hinya, thiĩ na mbere na kũmũgitĩra, thiĩ na mbere na kũmũrathima mũthamaki mwega. Maũndũ mothe arũgamĩtie igũrũ rĩa mũciĩ wake ũmwĩkage wega mũthamaki mwega. Maũndũ mothe aheaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ Mwathani ũmwĩkage wega mũthamaki mwega. Na maratuĩka ma kũhinga kũringana na wendi waku mũthamaki mwega. Ithe witũ nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwega, na twauga ũrĩ Ngai mahinda-inĩ me mothe. Na tũkwenda kũririkana na bũrũri witũ wa Kenya mahinda-inĩ maya Mwathani. Ithe witũ tũrenda ũthamake, nĩ tondũ Kenya tũrĩ aku Mwathani, na nĩ tũhoyaga Ngai ũrĩa wĩna hinya na ũhoti igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani. Ririkana president witũ, ririkana deputy wake, all the cabinet, O Jehovah God, and the county government, O Jehovah God. Atĩ ithe witũ othe makinyerie wega waku, na makĩria Mwathani mathikagĩrĩrie kuma kũrĩ we, matige gwĩtereba Mwathani, masik ũteithio kuma kũrĩ we Mwathani, tondũ tũraga tũrorie maitho maitũ na igũrũ tũmenye ũteithio witũ umaga kũ, ũteithio witũ umaga kũrĩ we Mwathani, na nĩ tũĩ ũguo ithe witũ. Ũmatongorie maũndũ-inĩ me mothe Jehova, na makĩria mahingũre maitho Jehova, ona mone mĩrango mĩingĩ mũno hingũrĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kwĩna mĩrango ya mawĩra Mwathani, no matirona. Kwĩna mĩrango mĩingĩ hingũrĩte opportunities nyingĩ, tondũ Kenya tũrĩ arathime, na indo ciothe tũrenda Kenya ciĩkuo Jehova. Matige kwĩranĩra ciĩranĩro itarakinya Mwathani, macommit maũndũ mothe kũrĩ we Jehova, tondũ we nĩwe ũhingagia maũndũ Jehova. Thengiũ Ngai, nĩ twagũtĩĩa na twakwĩra nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twacommit maũndũ mothe moko-inĩ maku mahinda-inĩ maya ma afternoon Mwathani. Twakwĩra korwo hamwe na ithuĩ Mwathani, tũrathime Mwathani o mũndũ rita rĩake. Akristiano othe ndamarehe mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha Jehova. Mahoya tũkũhoete Mwathani thĩinĩ igũrũ rĩa mĩciĩ itũ, igũrũ rĩa biacara citũ, igũrũ rĩa mawĩra marĩa mothe tũrutaga Mwathani, ũrĩtuĩka wa gũtũhingĩria kũringana na wendo waku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa na twauga nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ mothe mahinda-inĩ maya. Tũgĩgũcokagĩria ngatho, tũgĩgũtĩaga, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wega nĩ ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hau twakinya tũkũnyitanĩra ithuothe ibuku-inĩ ritũ rĩa mahoya karatathi namba 13, tuge ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we umĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ na ningĩ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata citũ maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtũagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ ma tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Hau nĩho twakinyia gaturumo ga gĩcunjĩ gitũ kĩa mbere kĩa mahoya. Rĩu tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩguo tũrehe ngatho citũ na icunjĩ cia 10. Ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama gĩko kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, maigago rĩa Ngai arenda kugwo, aya matirĩ ũhinga kana mũku, ngoro ciao itherete ta
tugine twagucokeria ngatho muno mwathani ni undu wa ndungata ciaku amokite kigongona-ini baba ni undu wa gugwathikira na ukuigua indo iria magire kurehe kigongona-ini na riu mwathani ni waya Ngai ndakurehera na kuri we nigetha marathime nigetha mathuthurie maundu maria mothe me thiini wao na mabata maria mekuo coka gutuika wa kumahingiria na kumeka maundu mega kumeka maundu motugi kumeka maundu matha ona ninge kumahingura mirango etigaine mwathani mareithie thiini wa ngoro ciao ona thiini wa meciria mao umakinyiririe thayo hamwe na family ciao umagaithie maundu maria mataguragwo na mbia ucomahe uiyuriru wa muturire umaingatire mathina mothe mwathani ma mbeca na ma mirimu na ma maria mangi tubataraga maguku thi nimo twameteria thiini wa ritwa riaku nigetha megiagire na thayo megiagire na kirathimo megiagire na utugi waku megiagire na mirango ihingukite na gatuika ya uteithio kuri we baba twaneana ciana ciao kuri we twaneana Ngai mabata mothe mao o kiria mundu arugamitie hari we uka Jesu mwega utucere ni twaguthaitha uka Jesu mwega makuire uka Jesu we ngatho ici makureheire uka woe taithie na makureheire uka we pira ici Ngai ithe witu matuite na Ngai mwega ndukanareke mage marotura maiyuririrwo ni irathimo moko-ini mao maraiyuririra wega waku maruta wira maronaga umithio ona indo ciao itikanorera tuhu iria marutĩire wĩra no cicokanagĩrĩra hĩndĩ ciothe kũrĩ we rũhiũ ruothe rwa mbara ona mũtĩ wa mbara ndũkanagacĩra thĩinĩ wao umĩte na mĩena ĩrĩa yumaga rũhuho mwatha nĩ twamĩrega mĩtĩ yothe na twamĩhoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtirĩ ũkaruta wĩra igũrũ rĩao marĩtagwo arathime makiumagara na arathime magĩcoka na mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ ona Roho Mũtheru. Watiai matawa manyu tondu nduma nĩgũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nĩngenete rũcinĩ rwa mũthĩ gĩkĩ nĩkĩo kiumia kĩa mũico kĩa August mwaka nĩ ta gũthira ũrathira mwathani o atũtongoretie ũcio nĩ Ngai mũnene ũrĩa ndĩragoca ũrĩa ũhonoketie ũrĩa ũndeithĩtie na ngoiga nĩ ngwenda gũtũra ndĩmũteithĩtie matukũ mothe ma mũtũrĩre wakwa nĩheirwo ngeithi nĩ mũtungatĩri na ciana citũ nĩ mwaciamũkĩra mathomire kũrĩa Kerwa kwĩrĩrinda ũkũritayaga kuo na nĩ ndatungatire kuo rĩu magĩthiĩ gũthoma na kũu nĩgetha mamanyitĩrĩre na magĩnjĩra ndĩmũrehere ngeithi. Mũthenya wa kiumia nĩguo mũthenya witũ mũnene wa cell group. Cell group nĩ ikwĩharĩrĩria na rwĩmbo. Cell group nĩ njũĩ nĩ mwĩharĩirie na rwĩmbo nĩ tũkaina nĩ mũthenya witũ na ũgakorwo ũnyitanĩte na mũthenya wa diocese wa athuri a kanitha rĩrĩa magĩrĩire gũtungata. Kwoguo tũbangĩte o cell group athuri a maroima kuo magatungata amwe gĩthũngũ-inĩ na amwe gĩkũyũ-inĩ na arĩa angĩ Sunday school no ta cell group nĩ kũina tũkaina tũcoke twaima hau program ya tũgũthondeka to program nĩ gũthira ĩrathira ĩrĩa rĩu twĩnayo nĩ tũkũhe cell group mũthenya wa gũtungata matekũruta na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na mweke wa gwĩka ũguo. Atongoria cell group hamwe na Catherine nĩ mũkũgĩa na rita rĩa kũrora cell group-inĩ mũthenya ũrĩa mwaheo mũndũ wa gũtongoria mũndũ wa kũhunjia mũndũ wa gũthoma mathomo nĩgetha cell group ĩyo na ĩgakĩina na ĩgatũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ningĩ twathiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ tũkahe cell group ĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩheo
na nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũgũtungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũthenya wa mũthĩ nĩ tũgũgĩtithia, nĩguo mũthenya wa mũico nĩ tũgũtithia nĩgetha arĩa othe maeranĩire na ningĩ kũrora mathabu manyu ũrĩa mahana, nĩgetha mũthenya wa kiumia tũgoka rĩu kũhura kuota citũ, na twĩna treasurer mwega ũthiaga anũtĩte ona mwaikia pay bill no akarutithania na akona gariri ĩtigĩtie 288,500 na 500 matangĩkorwo maikĩtie gatagatĩ-inĩ gaka. Bethlehem ĩgatigia 276 na 300. Nazareth ĩgatigia 220,000. Jerusalem nĩ ithabu rĩao nĩ rĩathondekirwo rĩu rĩgĩtigarĩte 321,950. Kwoguo anene a cell group nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ twĩharĩrĩirie na nyĩmbo na gũka kwĩrutĩra mbere-inĩ ya Ngai, ona gũcoka kũruta icunjĩ icio nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kuota citũ na twanjie kwĩharĩrĩria rĩu nĩ ũndũ wa family Sunday na mohiki marĩa twĩnamo marĩa magakorwo me ma mweri 7 wa December, na nĩ tũkacemania na andũ acio kiumia thutha wa service ĩno ya Gĩkũyũ nĩgetha tũbangane maũndũ mothe rĩu manjie kumagara gũthiĩ na mĩbango yothe ĩkorwo mĩarĩre nĩgetha tũtikanagie na gũteng'era ndagĩka ya mũthia. Board members na ageni arĩa megũkorwo metĩtwo nĩ committee tũgacemania kũrĩa cukuru thaa 9 mũthenya wa kiumia nĩgetha tũharĩrĩrie harambĩ ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa mweri wa 11 wa mweri 16. Members yothe a kwaya na thengio kwaya nĩ mũkĩte wega mũno, na kwĩ matarĩ haha mainire Gĩthũngũ na mathiĩ makoretwo magĩtongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũchai, nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega mũno na ĩgatũhe gĩkeno thĩinĩ wa Gĩthũngũ, na nĩ tũkũmĩkĩra hinya na othe hamwe na aya nĩ tũgacemania nao mweri 14 thutha wa service ya Gĩkũyũ. Yuthi aitũ nĩ mararĩ kũrĩa St. Paul's ira na nĩ tũkeneire mwago wao mũnene Gĩthũngũ-inĩ, nĩo marokire na mbemwe indo ciothe, tũmahũrĩre rũhĩ matongoretio nĩ committee yao Ataro, mũndũ gwĩtwo Firo, mũndũ gwĩtwo Lucy, mũndũ gwĩtwo Mrs. Karemi na committee ya Gĩthũngũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitanĩte nao nĩgetha makahota gwĩka maũndũ na makorwo mena andũ megũgĩthiĩ makĩmeraga haha nĩ hega na atĩa. Ira nĩ maratũteithirie mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa kũhotana, nginya mwanake ũrĩa atĩ mũrũngarũ mũno aratuĩkire wa thĩndĩgu na nĩ atwĩkĩire ũguo rũcinĩ ona ithuĩ twahũra kĩrore atĩ ũyũ nĩ mwanake ũkwenda kũrorwo, na anake aitũ na airĩtu mekwenda kũrorwo o makĩria na kũu mũciĩ na gũkũ kanitha na college kũrĩa arathiĩ, tũkamaikĩria mahoya-inĩ nĩgetha magatuĩka andũ a goro mũno mũno makĩria. Tũkĩrĩ na mahoya service ĩrĩa ya Mothers Union tũkoragwo nayo rita rĩmwe kwa mweri nĩ ya Wednesday ĩno. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Macio nĩmo maũndũ marĩa twĩnamo na mau mangĩ nĩ tũgũkĩrwo. Mwĩhũrĩre irũhĩ. Thengio mũtungatĩri, tũkũigua tũgĩthomerwo notices icio ingĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Taroro cio mũriganĩtie wonekana nĩ erega gũka kanitha. Norore kana nĩ mũgeni. Na akorwo nderĩgĩte mũrũgame nake tũmũ appreciate. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ, na nĩ tũkwenda kũria angĩkorwo nĩ tũrĩ na ageni ĩtĩkĩra kũrũgama nĩgetha tũkũnyite ũgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mũgeni ũthomete na ithuĩ mũthenya wa mbere. Thengio hau thutha nĩ tũrĩ. Amen.
Kristi mnene, nimeokoka. Bwana Yesu Kristo wa Mungu wangu. Nakaa kwa Mama Lilian. Kwetu ni Machakos. Mimi ni Sunday School Coordinator wa St. Peter's Parish. Asanti, tumefurahia. Gwiciria kwaya rwimbo ruria twainaga no tukwiririkania. Turathimwo hamwe. Nĩ wega ona ithuĩ nĩ tũkũigua tũiganĩire rĩrĩa mwatũnyita ũgeni na rwĩmbo rwega. Ũũ naguo nĩguo twaheanire indo citũ thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Athuri nĩ maheanire ciringi 4,850. Atumia no makĩheana ciringi 4,800 onao ma 50. Nĩ kwarĩ na gũcokia kwa ngatho gwa ciringi 1,200. Thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ athuri makĩheana 9,720. Atumia no makĩheana 6,190. Nĩ gwacokirio gĩcunjĩ kĩa tithe 11,000 na ciringi 700. Nĩ kwarĩ na ngatho ciringi 3,200. Nĩ gwacokirio cia kũigĩrĩrwo moko 4,700. Nĩ kwarĩ na ngatho special offertory ya ciringi 2,000. Bethlehem nao nĩ maheanire gĩcunjĩ kĩao kĩa 5,900. Senior citizen gĩthomo kĩrĩa marĩ nakĩo nĩ kwarĩ na ciringi 2,141. Paybill nayo nĩ yarĩ na ciringi 14,770. Fellowship cia matũũra nao Nazareth magakorwo kwa Rachel Wambui wa Kabũrũ. Bethlehem kwa Joseph Junge. Salim, Galilee na Jerusalem matikiugĩte. Cell group no toguo mũtungatĩri atũririkania, na athuri a kanitha nĩo magagĩkorwo magĩtungata andũ thĩinĩ wa ithomo ciothe. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Mũrĩ aingĩ gũkĩra makobi marĩa mũrahũra, tumpigie makobi. Thank you. Rĩu nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa presentations. Tũkenerere Ngai, tũmũcokerie ngatho na tũmũinĩre na nyĩmbo. Gĩkundi kĩa mbere kĩrĩa gĩkwanjĩrĩria nĩ all ladies, macokwo nĩ all gentlemen. Tũgoce Ngai witũ tũkenete. Karibuni ladies. Nego
njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire ihingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makoka marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumonogocira gũcokerera baba ndoreire ibata rĩakwa Ngai kumonogocira gũcokerera rĩrĩa ndokire gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumonogocira gũcokerera baba ndoreire ibata rĩakwa Ngai kumonogocira gũcokerera waiguire mũgambo wakwa ngĩrĩra rĩrĩa ndagirĩkaga nĩwaiguire ũgĩũkana naruo ũkĩnyamũkĩria nĩwatharire narua na mĩtũkĩ nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumonogocira gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumonogocira gũcokerera nĩhuo ta Mariamu nongoinĩire nĩũkĩrĩte iria rĩrĩa itune nacio thũ ciakwa nĩũnyanangĩire kuoya kahembe ngoce rĩtwa rĩaku nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumonogocira gũcokerera baba nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumonogocira gũcokerera nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumonogocira gũcokerera baba nĩũndoreire ibata kumonogocira gũcokerera nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumonogocira gũcokerera baba nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumonogocira gũcokerera Haya, tuwapigie makofi. Rĩu nĩ ihinda rĩa all gentlemen, athuri othe me nyũmba ya Ngai, tũgoce Ngai.
athuri ruhi he ngeithi njikarangaga ngatumwo nacio nĩ mami akanjĩra geithi arĩa mekũria ndũire kũ geithi arĩa mũgũcemania nao kanitha na ngiuga ũguo ndaririkana he ibuku aranjĩrĩte ndĩmũrutithĩrie rĩa nyĩmbo nĩ kuuga atĩrĩrĩ gĩkundi kĩa arahũka gĩtirahuka koguo arahũka nĩ ũndũ wa mbeca iria tũrarutire ibuku narĩo rĩu kopĩ-rĩ ũkai mũine ngene na Ngai akene igũrũ na mũmenye mũbuku mwongerere fonts nyina mbũi aranenehirie rĩake namba koguo gocai Mwathani na rwĩmbo arahũka. Thank you very much. Nĩ
niguo tuigue kiugo kia mwathani na mundu wothe utanaigua represented haha kana uregire guka etwo ladies na gentlemen ithuothe tukurugama praise and worship praise team mutuhe nyimbo igiri niguo tuigue kiugo kia mwathani na tugoce Ngai. Mwathani mwega na mutugi nĩ twagucokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthĩ
gũtũtara iruga-inĩ rĩrĩ rĩaku Ithe witũ wa igũrũ. Ĩkĩra ngoro citũ Mwathani ikorwo ihingũkĩte na kũrĩ we, nĩgetha Roho waku Mũtheru egocithio na ningĩ atũguũrĩrie maũndũ manene marĩa Ngai Ithe witũ ũkwenda tũmenye, ona ningĩ ma roho ma ndungata ciaku othe tũnganĩte haha. Ũrotũiguĩra tha, ũrocoka Ngai Ithe witũ gũtũhe hinya mwerũ, nĩgetha tũtũũre tũkũgoca na tũgĩkumagia. Thakame ya Kristo ĩroge igũrũ ritũ, nĩgetha Mwathani ũtũguũrĩrie na ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũnene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũkenetio nĩ Jesu atĩ nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa ĩnana, o rĩu tũrarĩ haha Januari. Ngai agũtwarĩte agakũnyitĩrĩra, agakũhe riri, agakũhe hinya, agakũhe thayũ. Nĩ twagĩrĩire kũmũkũngũĩra na kuga haleluya, Jesu mwega arogocwo. Kiugo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kiugo kĩhũthũ mũno kĩrĩa tũĩ, na angĩkorwo gũtirĩ kiugo kĩhũthũ he Mwathani kũhingia, nĩ kũrĩ thogora mũnene. Thĩinĩ wa Mathayo 5 kuma kamũhari ga 13, nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, no rĩrĩ cumbĩ ũngĩkorwo nĩ ũthirĩte mũcamo waguo-rĩ, wacoka gũcambithio ta cumbĩ nakĩ? Ndũrĩ bata ona wakĩ, no gũteo teo rangwo nĩ andũ. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ. Itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka, ningĩ andũ matingĩgĩakia tawa na macoke kũũkunĩkĩria na irebe, no kũũiga maũigaga igũrũ handũ haguo, naguo ũgatherera andũ othe marĩ nyũmba. O ũguo noguo na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ othe, nĩgetha mone ciĩko cianyu njega na magocage Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Bwana asifiwe. Ndaiga ciugo icio nĩ hũthũ kũnyita, tondũ ũngĩaga kũnyita maũndũ maingĩ nĩ ũkuga atĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ na nĩ niĩ cumbĩ wa thĩ. Nĩguo Mwathani anjĩrire thĩinĩ wa nyũmba yake. Mũndũ ũcio wetagwo Mathayo arĩ mwĩtia mbia cia igoti. Ngai agĩcoka akĩmwĩta thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, akĩgarũrũka agĩtuĩka mũndũ mwega wa kwaria ndeto njega na kwandĩka. Na nyingĩ arutire kwĩ mũndũ wĩtagwo Mariko, tondũ Mariko nĩ ahotete kwandĩka maũndũ maingĩ, nake mũndũ ũgwĩtwo Mathayo ũngĩrorania no wone maũndũ maingĩ nĩ amarutĩte harĩa he Mariko. Ona ningĩ akĩgĩa na rita rĩa kwandĩka ibuku rĩrĩ, na akĩgĩa na rita rĩa gũkorwo agarũrũkĩire Mwathani. Na rĩu tũgakĩrwo wega atĩrĩ, Jesu akĩaria akĩra arutwo ake, ambĩte kũmaruta ciugo iria cia bata mũno tũciĩtaga beatitudes iria arutire arutwo a Jesu rĩrĩa aigaga gũkena-rĩ, gũkena-rĩ, gũkena-rĩ. No gũkena kũu kweragwo nĩ maũndũ ma hinya mũno na moritũ mũno, tondũ aigaga gũkena nĩ arĩa maracakaya rĩu, nĩ gũkorwo nĩ makomĩrĩrio. Gũkena nĩ arĩa marahũtĩra, arĩa maranyotera maũndũ ũhoro ũrĩa wa ma. Gũkena nĩ arĩa horeri. Gũkena agĩkĩaria maũndũ macio mothe, no nĩ gwabataraga thogora thĩinĩ wa gũkena kũu. Arĩkia ũguo akĩhũgũkĩra arutwo akĩmera, inyuĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, no rĩu cumbĩ ũngĩkĩaga mũcamo-rĩ, ũngĩcamithio ningĩ ta cumbĩ nakĩ? Akiuga no ũteirwo ũkarangwo nĩ andũ, tondũ nĩ waga bata, tondũ nĩ waga kĩene, nĩ waga gĩtũmi kĩaguo, nĩ waga ũndũ ũrĩa ũrahingia, nĩ wagũte harĩa shelfu ũigĩtwo. Ona nĩ ũkuga atĩrĩrĩ, cumbĩ ũyũ ndũrĩ na mũcamo, ũikiei na kũu nja, tondũ ndũrĩ na gĩtũmi kĩaguo gĩa gũtũũra thĩinĩ wa shelfu ĩno. Na rĩu nĩ wega wĩmenye atĩ we nĩ wa cumbĩ wa thĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩtiroiga inyuothe mwĩ cumbĩ, kana ngurubu ĩno yothe nĩ cumbĩ, nĩgetha ndũkanegwatie atĩ niĩ ti niĩ nderagwo nĩ ũrĩa ũngĩ. Aroiga we nĩ wa cumbĩ wa thĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ wega kwĩmenya wĩ cumbĩ wa thĩ na njĩra ĩhana atĩa. Hau ũigĩtwo nĩwe ũrendwo wĩkĩre mũcamo. Twanorotana, twanoiga nĩ ng'ania, twoiga hahĩtanire nĩ ng'ania,
twanoiga haregire kũrũgama wega nĩ ng'ania no nĩ ũkwendwo ũmenye rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ we nĩ Wachumbe ũrĩa wakwagĩria handũ hau, we nĩ Wachumbe wakwagĩria mũciĩ gwaku, we nĩ Wachumbe wakwagĩria kanitha, we nĩ Wachumbe wakwagĩria itũũra, ona wakwagĩria bũrũri witũ wa Kenya. Bwana asifiwe. Na wamenya we nĩ Wachumbe nĩ ũkũigua wĩna wĩra mũritũ, tondũ andũ aitũ gũcamithia kĩndũ ta cumbĩ-rĩ, kũrehe mũcamo thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka-rĩ, ti ũndũ mũhũthũ. No nginya ũrute thogora mũnene mũno, no nginya wage gũcũthĩrĩria ũrĩa ũngĩ, no nginya wage kuga karĩ o niĩ ndĩranoga ũũ, no nginya wage kuga nĩ ndutire mũno. Akorwo Ngai agũtuĩte cumbĩ gwaku nĩgetha ũrutage, endelea kũgĩa na mũcamo. Akorwo Jesu agũigĩte hau akũigĩte, ũrorage o ikundi ciothe iria ũthurĩirwo, atĩ mũcamo ũcio nĩ ũrakenia Ngai. Na nĩ tũkũgeragia kũrora ũrĩa twathurirwo Januari, tũkathima cukuru, tũkona nĩ tũrona maciaro ma board members mahũrĩre irũĩ. Tũgathiĩ kwa Kama, tũkona arĩa marũmĩrĩire Kama thutha ũyũ rwahũrĩre irũĩ. Tũkona kwa Martha, tũkona arĩa na othe marũmĩrĩire kĩama kĩu gĩathurirwo na Mwathani witũ mahũrĩre irũĩ. Tũkona thĩinĩ wa senior citizen ona rĩngĩ matitinda maririkanĩtio, nĩ maroka nĩ mena maciaro mahũrĩre irũĩ. Tũgathiĩ cell group guothe, tũkona anene acio mathurirwo na komiti ciao kwĩna maciaro mahũrĩre irũĩ. Tũgathiĩ Sunday school, tũkona Kaniũ na Njeri na komiti yake na arimũ, ciana ciroka ikaiyũra haha mahũrĩre irũĩ. Tũkona Gĩthũngũ ona no tũkũhũrĩte, twaigua nginya kũu mararĩ marokire na mbemũ. Mũcai nake na kwaya ya Gĩthũngũ magoka wega mũno, makaina wega mũno. Na kwaya ĩno ũmũthĩ mũtiakĩonera, nĩ muona maciaro matiaina wega mahũrĩre irũĩ. Ngai amwĩkĩre hinya makĩria, nĩ tondũ twathiĩ igũrũ ũguo mwaigua tũkĩhũra hĩ nĩguo gũgakorwo. Ũgakĩrũgama ũgakĩgeria kwaria na maitho mũtigĩũke narĩ erĩ. Ona ng'ania nĩ wandiganĩria, ona ng'ania ndũrĩ haha. Aca cumbĩ ũrĩa ũcamĩte noguo koimĩra, angĩkorwo wanyitire kĩheo gĩa kunanga na kũrangĩrĩria na ng'ondu iria irahũra iria ingĩ na hĩndĩ ũguo, Jesu aigire nĩ egũcitunya ng'ondu icio. Ona ningĩ anjia gũcihũra na hĩ ũguo, atĩ Ngai nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũgũtunya ng'ondu icio. Ona mũciĩ gwaku ũngĩheo wĩ mũthuri, wanjie gũcihũra na hĩndĩ, wanjie gũcihurunja na magũrũ, atĩ ũhoro ũcio no ũkorwo wĩ mũritũ. Tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, kwĩna andũ a bata mũno arĩa matuĩkire cumbĩ na makĩruta thogora mũnene. Ona Mwathani witũ Jesu Kristo nĩwe warutire thogora wothe. Nĩona Moses akaima gĩtĩ kĩonene kũrĩa angĩaheirwo thamaki wa gũkũ thĩ na agacĩre na ikaragĩra itĩ cia thahabu, akĩrega agĩthiĩ gwĩtwo mũndũ ngombo nĩgetha akamarute kuo na mũgambo wa Ngai. Akĩgĩa mũcamo ũrĩa ona ũmũthĩ ũtarĩ wathira, akĩgĩa na mũcamo mũnene ũrĩa ũtagathira. Rorai andũ ta Kenyatta ũrĩa monire mũthũngũ ndangĩtũra ahinyĩrĩirie andũ, makĩhũra na mbara nĩgetha bũrũri ũgĩe na freedom. Rorai mũndũ ta Nelson Mandela a South Africa athire akĩruta thogora mũnene mũno, agĩtuĩka cumbĩ wĩna mũcamo ũtatigaga gũcamwo. Bwana asifiwe. We nawe ũigĩtwo itũũra rĩu rĩaku kana mũciĩ waku kĩũmbe nĩgetha ũrehe mũcamo, wona maũndũ marahĩtana ũkaririkana Mwathani nĩ niĩ ndĩna mũcamo ũyũ, he hinya ũgathiĩ mbere. Wona wĩra ta ũragwo ũkoiga aca, ũũ nĩguo ndĩna mũcamo, nĩ niĩ ndĩnaguo, nĩ niĩ ndĩna ũũgĩ, nĩ niĩ ndĩna ũmenyo, nĩ niĩ hetwo mamuraka, ũgagĩakĩrĩria ngũ na ũgatuĩka wa kwĩonera wega wa Ngai. Na tondũ ũhoro ũcio ti mũhũthũ,
waku rĩu wanjia kũũrĩra ũkeĩkĩra hinya. Na nĩkĩo Paul oigaga andũ aya Ngai mũtikanatige kũngana hamwe nĩgetha ũrĩa ũtoima na hinya akagĩa hinya agathiĩ gũciara maciaro thĩinĩ wa itũũra rĩake. Na rĩu mahinda ma tũgakĩmenya atĩrĩrĩ, weoha indo ciothe cia mbara nĩ ũrĩmenyaga value yaku, nĩ ũrĩmenyaga we ndũrĩ mũndũ wa ũguo wa kũingĩra o harĩa ũrĩa othe ũrĩkinyĩra. Nĩ ũrĩmenyaga niĩ ndĩ mũndũ mwĩte nĩ Ngai, nĩ tondũ mahinda marĩa mũndũ anjia gũthira mũcamo nĩ rĩrĩa anjia kwaga kũmenya value yake, na rĩrĩa anjia kwaga kwĩmenya nĩwe ũ. Na Shaitani kĩrĩa ekaga ndagũtwaraga ũgeke maũndũ na hinya, nĩ gũkũhenereria kũhenagĩrĩria ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Eve ahenereirio Hawa nĩgetha agathiĩ we agatue itunda. Shaitani ndangĩgũtuĩra itunda, akũhenagĩrĩria agagũtiga nĩ agũikia icua-inĩ rĩa maũndũ maritũ mũno. Na rĩrĩa wanjia kũigua nĩ wanjia tũmĩtugo na tũmaũndũ tũrĩa ũtarĩ natuo, rĩrĩa wahonokire kana rĩrĩa wetĩkirie Mwathani kana rĩrĩa wanjĩrĩirie ona mawĩra macio ũraruta, warĩ kini mũno atĩ onakorwo nĩ biacara nĩ woyaga ibuku ũkenda kũmenya baita, ũkenda kũmenya hathara, ũgaikia andũ a wĩra maitho ũkamenya kana wĩra wothe nĩ ũrarutwo. Ũgĩcoka ũgĩkinya handũ ũgĩtua nĩ wagacĩra, cumbĩ ũkĩanjia kwaga mũcamo, naguo wĩra ũkĩanjia kũgwa, tondũ acokire kũrora ona ikie guoko mũhuko ũkahũthĩra nginya iria ciuma cia wĩra. Akorwo nĩ mũciĩ warĩ mũthuri wa bata, rĩrĩa wahikanirie wathiaga ũgĩthekaga nĩ gũkena tondũ nĩ wagĩa na mũtumia, wathiaga gatene mũciĩ, ũgĩkinya handũ ũkĩanjia gũthiĩ o kahora o kahora, ona ngoro ĩkĩregaga ũkĩanjia kwĩmenyeria nginya ũkĩgacĩra kũu nduma-inĩ. Rĩu nduonaga tarĩ ũndũ mũnene ũkĩhiũka harĩa hothe ũrahiũka hataganĩrĩire na wega wa Ngai. Wĩ mũtumia wĩ ũrĩa warutaga wĩra waku, wĩ ũrĩa waroraga mũciĩ waku, ũgĩkinya handũ ũkĩnoga, mũcamo ũkĩanjia kwaga, ũkĩanjia kwĩũria nĩ ta kĩgĩkĩ ndendaga, ti ta ũyũ ndendaga, ti ta ũyũ ndendaga. Ciana nacio igoka ũkaremwo nĩ gũciramata, onacio ikahana atĩ nĩ iremirwo nacio ikara ũrĩa irĩikara. Rekei tũtige kũrekereria, tondũ cumbĩ waga mũcamo no ũteirwo na nja ũkarangwo nĩ andũ. Rekei tuoerere tuge cumbĩ witũ ndũkwaga mũcamo, tuge ũrĩa kũrĩthiĩ ithuĩ tũtikuma nja ya wega wa Ngai, tuge ũrĩa kũrĩikara ithuĩ tũgũkorwo twĩ mũbango-inĩ na tũtigũkua ngoro na tũtigũteanĩria na tũtigũtiganĩria mawĩra marĩa twĩtĩirwo nĩ Ngai, tondũ nĩ mawĩra ma bata mũno. Atĩ nĩgetha ũtuĩke effective kũrĩ wĩra ũcio wĩtĩirwo, ũkamenya value yaku, ũkamenya ũhoro wa kũũtua wa kũhinga, ũhoro wa kũhingia maũndũ marĩa wĩhokete, ũhoro wa kũhingia nĩgetha hagakoragwo hena maciaro haraciara. Ũgĩkorwo na wĩra na ndũrathiĩ ho ndũrĩ kĩndũ wetereire, tondũ no mũhaka ũrute wĩra na hinya mũno. Thutha wa mũthĩ twahoya, rũciũ ndingĩkwĩra ningĩ ũroke o haha, tondũ rĩu nĩ hĩndĩ yaku ya gũthiĩ na kũrĩa ũkahande maũndũ marĩa namo megũthiĩ gũgũteithia thĩinĩ wa bamĩrĩ. Waikaranga ũkĩrĩ ũrĩa ũbangĩirwo, ũgathiĩ cell group ũmũthĩ, ũgathiĩ matha rũciũ, ũgathiĩ harĩa hangĩ, no ndũngĩgĩtuĩka ũrĩthiaga o mũthenya nginya atĩ ũgĩũkĩra ũguo ũrorete ona ndũrĩmenya kũhana atĩa, nĩ tondũ Ngai mawĩra macio mothe nĩmo atwĩtĩire. Agakwĩtĩra mau magwaku mahana ũguo, na agetĩra ũrĩa ũngĩ magwake mahana ũrĩa ũngĩ. Kwoguo no nginya hena discipline ĩrĩa ũgũkorwo wĩnayo ta mũndũ wa Ngai. Ũkamenya niĩ ndĩ mũkristiano, ndikũgera shortcut, ngũgera njĩra ĩrĩa ya Ngai. Ngai andathimĩra wĩra wa moko makwa nĩgetha hotane maũndũ ma gũkũ thĩ na ngahotana ma igũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Sulaimani aririe maũndũ manene mũno, akiuga no ndwarĩ na maũndũ mau mothe rĩ, ndoimire akenete. Angĩendire mĩgũnda ya mĩthabibũ ahandithagia yothe, angĩendire manyũmba akaga marĩa ekwenda, angĩendire atumia nĩ 700 na angĩ 3 ma kando, angĩendire
ngoroba gaka Paris no akĩrĩkĩrĩria igire atĩrĩrĩ macio mothe onire no vanity no mũndũ wa ũtarĩ na kĩene akiuga wĩtigĩre Ngai na ũthiage na njĩra iria ciagĩrĩire hĩndĩ ona kana nĩ tũmaĩ tũtheri ũranyua ona kana nĩ kĩ ũreka nĩ ũrĩkoragwo ũgacĩrĩte na wĩna gĩkeno na rĩu no nginya hakĩgĩa discipline ya igũrũ mũno nĩgetha maũndũ mau ũigĩte ũkamahingia ũkamarũmĩrĩra na matigate mũcamo ũrĩa wagĩrĩire nake Jesu agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ atĩ mahinda marĩa mũndũ cumbĩ ũcio ũngĩthira amoririe nĩ wake no rũcinĩ rwa mũthĩ-rĩ Jesu nĩokĩte nĩgetha gũcokeria mũcamo ũcio worirwo nĩguo maũndũ mau atiganĩirie nĩaroka gũkuongerera mũcamo ũrĩa wanjirie gũthiĩ na tũcĩra twa waru tũrĩa tũtagĩrĩire na ũkĩgacĩra na kũu nĩarenda gũgũcokereria nĩgetha ũtuĩke mũndũ wĩna kĩene na mũndũ wĩ mũkristiano mũgacĩru na mũrũgamu wega arenda gũgũcokereria nĩgetha agarũre mũtũrĩre waku nĩgetha ũnyue na ũrĩe gĩthima gĩkĩ kĩrĩa kĩa goro na nĩguo aroria thĩinĩ wa Jeremia atĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũthiĩ mũgecarĩrie ithima iria methũkangu iria itangĩhota gũkua maĩ no agakiuga atĩ niĩ nĩ niĩ gĩthima kĩrĩa kĩrĩ muoyo no nĩ kũndirika mũndirikĩte Isaia 55 akoiga ũkai mũrĩe na mũnyue mũtekũruta thogora kaĩ nĩ mũrutagĩra indo cia thogora mũnene no rĩu agakiuga atĩrĩrĩ okĩte agũcokererie nĩgetha ũtuĩke cumbĩ kũna na cumbĩ wĩna mũcamo ũndũ wa kerĩ akiuga atĩrĩrĩ nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnene ta ũrĩa Bible yugĩte Genesis 1 atĩ thĩ ĩno yaiyũrĩte o nduma o kĩambĩrĩria nake Roho wa Ngai acuhĩrĩire o kũu na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ mũnene wekĩkaga tondũ no nduma-inĩ kwarĩ no akĩdecide tondũ nĩwe ũtheri akiuga nĩ kũgĩa na ũtheri gũkĩanjia gũcangarara gũkĩanjia kwagĩrĩra tondũ ũtheri nĩ woka na nĩ wahota nduma o rĩmwe handũ hothe hena ũtheri nduma no kũũra yũraga nakĩo kiugo gĩkaiga atĩa we nĩwe ũtheri wa thĩ we nĩwe ũtheri wa kũu gwaku wona nduma ĩgĩũka ũkaririkanaga na niĩ nĩ niĩ ũtheri na nĩ mũhaka njangarare kũgĩa thayũ kũgĩa na hinya kũgĩa na indo kũgĩa na maũndũ mothe marĩa mabataranĩtie na rĩu ona ũngĩrora ũtheri ũyũ ona ta ũyũ-rĩ ũkĩenda kũgĩa naguo nĩ ũrutaga thogora nĩ ũthiaga kwa power nĩ ũtaragĩrwo mbeca nĩ ũgwaka kanyũmba gako harĩa ĩgũconnectwo nĩ ũgũgeka wiring nĩ ũrĩkĩra cuma nĩ ũrĩcoka ũtambie harĩa hothe ũrenda thitima ĩyo ĩthiĩ ũcoke ũtũũre ũrutaga mbeca cia kũmĩgũra nĩgetha ĩkorwo ĩho na we no nginya rĩu ũrute thogora wa gũtũũria ũtheri ũcio na ũndũ wa gwĩconnect he Mwathani witũ Jesu Kristo na nĩgetha akũrehagĩre ũtheri hĩndĩ ciothe ũtheri ũtaraga ũtheri ũtarahora nduma ĩrĩa yothe ĩkuo ũramĩona thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku ĩra Ngai agũteithie rũcinĩ rwa mũthĩ nĩgetha wĩgĩre na ũhoro ũcio wa gwĩconnect rĩngĩ harĩ ũtheri ũrĩa wagĩrĩire na nĩgetha thĩinĩ waku kwage gatuma no kũgĩage na ũtheri hĩndĩ ciothe tũgakĩrwo atĩrĩrĩ naguo ũtheri woka-rĩ wĩre Ngai akũhe hinya wa kuona tondũ rĩrĩa kwĩna nduma ĩyo ya kĩroho no wage kuona maũndũ nĩ kũhumbĩrwo nĩ nduma ya maũndũ no nginya Ngai acoke akũhe power to see na thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku ũngĩkorwo ũragerera nduma-inĩ nĩ ũgũthianga kahinda karaya ũgĩkahingia marĩa ũbangĩte tondũ mũndũ mũtumumu ndahotaga kuona ũhoro wa kũhingĩrĩria ũtheri ũyũ na kũu thĩinĩ waku ũkarega kuonanagia cioneki ciaku nĩ igũikara igĩkahinga tondũ ũrakĩona no angĩkorwo nĩ ũrona marĩa mothe ũrabanga nĩ ũkũhiũha nĩ ũkũhota gũthiĩ tondũ nĩ ũrona na nĩguo Mwathani Jesu arenda gũtũhingũra maitho mau ma ngoro marĩa mekĩrĩtwo nduma nĩ maũndũ ma thĩ ĩno nĩ arenda kũmahura kũmatheria na thakame yake nĩgetha ũhotage kuona wega nacio cioneki ciaku
igakinyanĩra na ndũkehũthie nĩ ũndũ wĩna ciona kinene mũno thĩinĩ waku. Kĩrĩa ũgwĩka no gũciga na nja nĩgetha cionekane na ituĩke wĩra kũrĩ. Idea ciothe iria i thĩinĩ waku cirute na nja ũcirutithie wĩra nĩguo rĩcoka kuona ĩno nĩ kanitha thaka atĩa ko ĩtũũraga meciria-inĩ ma mũndũ ndĩngĩkoneka. No rĩu tondũ nĩyoimĩrire na nja nĩ ĩteithagia andũ aingĩ na ĩkonwo nĩ arĩa matarĩ a gũkũ. Wakĩrĩkia ũguo-rĩ, rĩu Mwathani agakiuga rĩu no ũhoe kĩrĩa ũbatiĩ. No warĩkia kũmatha ũthamaki wa Ngai, watuĩka ũtheri, waga kũũkunĩka na irebe, waga kũhũra standi ĩrĩa yaigĩrĩirwo tawa, nĩgetha warĩrĩ andũ-rĩ, Jesu akoiga rĩu no ũhingũrĩrwo mũrango wa kuona maũndũ mega, wa kuona ũtonga, wa kuona maũndũ marĩa wĩrirĩirie, tondũ nĩ aramenya nĩ ũgũteithia aingĩ namo na ndũgũtuĩka wa kũmakunĩka na irebe, no nĩ ũgũtuĩka wa kũmara nĩgetha thĩ yothe ĩone ũtheri. Thĩ yaku nĩ harĩa ũkinyĩte, harĩa ũngĩona, na nĩgetha we ũtũũre wĩ ũtheri wa thĩ, ona ningĩ ũtũũre wĩ cumbĩ wa thĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Nĩũkaneana tarandeo ũrorokana wanarutithia wĩra okorwo ndũrĩ warutithia ũmenye hatirĩ igai. Kiugo kĩa goro nĩ ihoya rĩakwa gĩkorwo kĩagwa tĩĩri-inĩ mũnoru harĩ o mũndũ. Tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩguo tũheane mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Tũkũina rwĩmbo ũtheri wa karĩma-inĩ 323. Karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, rĩrũri mũrekete kũrĩa kũrugana, na ũtheri ũcio naguo
twathaia muno Ngai na iheo ici ithe witũ amatu-inĩ. Jehova Ngai nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wacio, ona mũno Ngai ithe witũ amatu-inĩ tondũ wa kũmenya atĩ Ngai ithe witũ amatu-inĩ we nĩwe ũtũhete. Twakũrehera tũnyihĩte mũno ithe witũ mwega, na nĩgetha Jehova Ngai ithe witũ itwarithie wĩra waku na mbere Mwathani. Ngũthaitha Ngai ithe witũ amatu-inĩ wĩra ũrĩa ikũruta ithe witũ amatu-inĩ ũkũgocithie, na Ngai ithe witũ amatu-inĩ Mwathani, naguo ũthamaki waku Jehova ithe witũ amatu-inĩ warame o mũthingu. Wĩtĩkĩre kũmaririkana Ngai ithe witũ ndungata ciaku iria ciarutana kwĩrutĩra, wĩtĩkĩre kũrathima mawĩra ma moko mao, na mũno makĩria Jehova wĩtĩkĩre kũmarũmĩria. Na nĩwege na ũtũkĩni wa Kristo twahoya na twetĩkia. Rekei tũhoe na twarĩkia twaheo rwĩmbo nĩ rwa gũthiĩ harĩa heceo group yaku tũtikuma. Rekei tũhoe. Mũrĩithi mwega na mũthamaki mũnene, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ciaku ithe witũ wa igũrũ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmacokereria ũhoro wa cumbĩ, ona ningĩ Ngai waria ũtheri thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, nĩgetha kũrĩa guothe mathiĩ makagĩa favor yaku Ngai, na magacoka kũrehe ũtheri ithe witũ kũndũ guothe Baba. Rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio Jehova Ngai. Nduma yothe ĩrĩa ĩrehetwo nĩ thũ nĩ tũmĩregete, ona tũkamĩrega maũndũ-inĩ mao mothe Mwathani, mĩciĩ-inĩ yao na mawĩra-inĩ mao Jehova Ngai. Tũgagũthaitha tha ciaku itũranie nao tene na tene. Ngai witũ aromũrathima mũkiumagara mũgĩcoka na mĩciĩ. Ngai aromũhe tha cia rũgendo kũrĩa guothe mũgũthiĩ, ona mwĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu aromũheaga thayũ. Ngai aromũrehagĩra gĩkeno kĩrĩa kiumanĩte nake, aromũheaga toro rĩrĩa mũkomete, na rĩrĩa mũkĩrĩte akamũhe indo cia kũmũigana. Ngai aromũtuaga mbere na mũtikanatuĩka thutha. Ngai aromũtũgagĩria mbere-inĩ ya andũ arĩa othe mũrĩkoragwo nao, ona arohũranaga na thũ cianyu, ona ningĩ agacoka kũmũitĩrĩria wega na irathimo ciake. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotũrania na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nĩhokaga kiugo gĩake, muoyo wakwa wothe. Tũheo rĩu rwĩmbo rwa gũthiĩ harĩa tũgũcemanĩria o ũrĩa tũcemanagia maita mana. Nĩnyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Nĩnyonete wĩhitho mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaiyũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Mathĩna moka maracieha, anyitaga na guoko gwake, akangua na moko